Mwirore wa Kameme TV ukaya nima ni ndume na gikayo kiria kinginyire muthenya umuthi ni kiarimi a macadamia gwituika ati hena watho turakorwo ukimahotomia utiganu wa macadamia maya wakorwo niguo ukucungiririe hathara nene kana maithori ma arimi ya umuthi ngiaria na chairman uria marugamirire nigetha tuko tukimenya niki kiraria kingi hamari twajitagwo Johnson Kihara oimite itura ria Kamacharia kuria Murang'a County. Nini ndiracagũrirwo ndi interim chairman wa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ macadamia nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo meho. Wanjiku nĩ akoretwo arĩ mũhatĩrĩrĩku na njĩra nene to macadamia macio mandeha. Wanjiku ahatĩrĩirio kuma mĩena yothe ya kĩrĩa gĩothe akũragia. No akorwo kĩaria na njĩra ĩronekana ngoro yaku nĩ manĩrikĩte thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ na wakorwo ona tukĩaria naye hau gabere ũkĩnjĩra atĩ macadamia maya mena bata mũingĩ mũno ona bata atĩ ona ingĩrora thĩinĩ wa thimũ yakwa ngũkorwo ngĩrora make. Hihi no tũhutanie na njĩra nguhĩ mũno bata wa macadamia nĩkĩ gĩkiuma thĩinĩ wa macadamia maya nĩkĩ gĩkĩatũma kĩgĩe mbeca ici citarakinyĩra mũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ? Macadamia maya nĩ maumaga maguta ma njuĩrĩ megoro mũno matingĩendeka Kenya na nĩ maumaga maguta ma kũrĩa na matirĩagwo nĩ mũthĩni tondũ mũno nĩ meheragia maguta, nĩ meheragia cholesterol kana nĩ manyihagia mĩtino ĩrĩa ĩgĩgũkora nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya ngoro. Raw material ĩno rĩ no ĩthondekwo kinya iria macadamia milk o nyamũ ĩrĩkũ nyamũ ĩno rĩ nĩ gũthondeke kinya keki, nĩ gũthondeka kinya chocolate, nĩ gũthondeka indo nyingĩ mũno na ndakoragwo na wagugu rĩ no thimũ ũkahũrĩra rũciũ ona ũgathamia kanua ta thubana wamenya nĩ kĩĩ kiumaga haha. Kĩaria ũhoro wĩgiĩ shell in shell thiomi cia ũrĩmi wa macadamia nĩgetha tũtarĩ tũrahutia watho mwĩrori wa Kameme TV akorwo agĩtaũkwo akamenya gĩkĩ nĩkĩo kĩrendio, gĩkĩ nĩkĩo watho ugĩte kĩendio thiomi ici cia macadamia. Nyamũ ĩno rĩ ĩno ngandani ĩno inicial rĩ no kũmithĩtie no ngora kĩona kahari ũndũ ũngĩkĩtwo ũhoro wa process Albert mũndũ wambagĩrĩria process the first processor no Wanjiku nĩ nĩkĩ ngandani ĩno ĩkoragwo ũũ. Ngandani ĩyo ĩkoragwo na gĩkoni gĩkĩ tarwo gĩkoni gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩa green ũguo Wanjiku nĩwe ũhũraga na mĩtĩ gĩkoni kĩu gĩkoima ngandani ĩgatigwo atĩa ĩkoywo nĩ itonga ithatũ ngandani ĩno akagũra na bei na thogora wa gũte he Wanjiku wona nyamũ ĩno ĩyo omithia makahenia thirikari ĩno nĩ mahũraga na ĩno nĩ matũmaga ũguo matũmaga cierĩ na nyambe ngwĩre ngandani ĩno ũrambe tarwa harĩ ngandani ũrona ndungu haha tarwa ngandani ĩyo ndungu ĩno na itiganaine ngandani ĩyo ĩ ndungu tarĩu ĩno nĩ kĩndũ style 4 style O ĩrĩa yumĩte harĩ ngandani ĩno nene container ĩmwe yendaga 34 million milioni 34 na hĩndĩ ĩyo atũ na milioni 34 container ĩmwe ya tani 25 rũhonge rwa aba rũheagwo 7,500 harĩ milioni 34. Hena watho tũrakorwo tũkĩgweta kaingĩ section 43 ĩrĩa tũrauga nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ũrĩmi wa macadamia kana ngandamia ũkorwo ũkĩhotoma gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũrĩmi akaũkinywo nĩ mbeca ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ marakorwo mũndũ arĩmi makĩamũkĩra mbeca. Hihi watho ũyũ mehia make meha section 43 ĩkĩ atĩa yeherio na kũrũ section 43 ndĩ kweherio section 43 macadamia meherio harĩ section 43 ngũrie kaũndũ kamwe Albert onayo ũkĩhũthĩra hakiri ciaku. Section 43 ĩnyitĩte macadamia ĩkaringa cashew nut ĩkanyita pyrethrum ĩkanyita bixa ũngĩkĩra atĩa irio ndawa-inĩ. Agricultural Food Authority ĩramini atĩa tondũ okorwo rĩngĩ gĩthomo gitũ nakĩo kĩrĩ kĩnini na irio pyrethrum na irio pyrethrum nĩ nyamũ ĩthondekaga ndawa ya kũraga ngũngũni na kũraga ndawa. Bixa nĩ ya gũthondeka rangi wa kũhaka nyũmba yahatĩrĩirio hau na njĩra ĩrĩkũ ũranyitwo macadamia nĩ kũgũra ũgũrĩte na mbeca ciaku ũgũrĩte he Wanjiku ũkamũrĩha ti gũkomba lori yaku nĩ yanyitwo ĩgatwarwo Embu police station ĩgatwarwo Thika police station atĩ nĩ wambĩrĩria kũgũra macadamia tondũ watho wa aba
ugite ati ndwagire kugura macadamia mweri 15 mweri wa gatatu itari nginyu na macadamia mathiaga thiru ututhaia kindu kiria meka no kuthie kama kuma kuri ndenda kiugo gyaku kia mwisho kuri mwirori wa Kameme TV kuri murimi wa ngandamia haria kiri na ningi nigetha akorwo akimenya angienda gukorwo akingina thiini wa kiama giki nigetha mukorwo mukihura na bara mwi hamwe arabatara gwika atia ni tuthondekete woro andu aria maguraga macadamia ni kuri andu metagwo brokers na brokers ingithipatio no ngeria kumenina ndungithihota Yesu Kristo arauga atia ati ni njira ya ukinya kwa Ngai ugu ni hari mundu ungi ni hari roho ungi tiga wa Yesu Kristo ria tuturatuinaga broker nduri hindi ungihota kumenina na broker tiga ihuthagirwo uru kinyo no ngenda guthie kuona uhuru muigai wa Kenya to muthi tithi mwangi kuhurira hari ro mundu ria gugutwara ne broker ne tuthie gotini ne kuri court broker ne tuthie kahua-ini ne kuri coffee broker ne tuthie komashani ne kuri coffee broker ya macadamia yorioki na broker ya macadamia neo iteithagia Wanjiku no Wanjiku macadamia turauga kemera kiroka ni magana maigana na Wanjiku uthikiririe haria hothe ori ni ciringi magana maigana matatu